Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Niulizie huo madam currently who is the CS. Ucio ũngĩ nake akauga not to 7 years, even the two they are in power has been very terrible. Akauga we need maximum 3 years and we should have powers removed from them. Mĩaka ĩtatũ ndigwĩciria nĩ megũkorwo mamũrutĩra wĩra, but nĩguo ũrauga. Ucio ũngĩ akauga nĩ mũracira wega nĩ Paul Wambui aka Paul wa gas kuma kũrĩa Kĩrigiti, asanti sana. Ucio ũngĩ akauria wakirika watho wa Kenya wĩ mũritũ kana kaĩ wĩ kĩriga, in brackets ambiguous, is the akauria is the law ambiguous. Nĩ mũndũ wĩtwo Sir Nixon Boro, asanti sana. Nĩ nyingĩ mũno iria tũrathiĩ na mbere gũtũmĩrwo SMS rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asanti sana mũndũ wĩtwo Boro Mũrĩithi, nĩ kauga hi Mike, mũrĩ na debate njega mũno ya kũhingũra andũ maitho na meciria. He ũrĩa andĩkĩte ndikũhota kũmĩthoma ũguo, no kauga atongoria amwe arĩa twĩ nao are very crafty and cunning. They are now round 2 ya kumaliza all the Mount Kenyas. Nĩ tũkũingĩra kũu, no ketũingĩra wakiri ha jurisprudence area ĩkuo kwa kahinda gaka, na no aigua andũ nĩ marauga mĩaka ĩno 7 ĩrenda kuongererwo. Nĩ gatiba ĩrenda gũthiĩ tuĩke altered kana nĩ atĩa? Tondũ ũkĩingĩra nĩ ngũrĩo ndahe wakiri ũhoro wa ibuku nyendete mũno. Ibuku rĩtagwo Shamba la Wanyama. Shamba la Wanyama nĩ yarĩ na katiba. Na katiba ka mũgũnda ũcio kaugaga atĩrĩrĩ, wanyama wote wasinywe pombe. Igacoka katiba na kandĩkĩtwo in bold. Ya mbere yandĩkĩtwo wanyama wote wasinywe pombe. Iyo ĩngĩ ĩkerwo wanyama wote wasilalie vitanda. Iyo ĩngĩ ĩkerwo wanyama wote ni sawa. Na katiba ici igagĩthiĩ ciarĩ kanuni 7 za Shamba la Wanyama. Kanuni ici igagĩthiĩ. No rũcinĩ rũmwe magĩkora katiba nĩ igarũrirwo. Ikerwo wanyama wote wasinywe pombe. Haha mbere hakandĩkwo kupindukia. Hagekerwo wanyama wote wasilalie vitanda. Haha mbere hagekĩrwo dash, hakandĩkwo bila mashuka. Haha hakandĩkwo wanyama wote ni sawa. Hao kagekĩrwo dash, lakini baadhi yao ni sawa zaidi. Nuona no ũrĩa yuma no yongererwo kaũndũ haha kagarũra ũhoro wothe. Mĩaka 7 nĩyo rĩu ĩracario ya atongoria maikare itĩ-inĩ. Ta twĩre nĩ ngwenda kũigua meciria manyu tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra. Okay. No nyanjie na kuga ũndũ ũmwe twagĩrĩirwo nĩ kũmenya ta Kenya nĩ atĩ kwĩna change yokire ĩtagwo katiba ya Kenya ya 2010. Ĩrĩa ĩtũmĩte Kenya ĩkorwo developed, reke tuge a very nĩ country ĩthiĩte na mbere mũno maũndũ-inĩ makoniĩ democracy. Na tũngĩrora hau mbere-inĩ tũthiĩ to the time when we had twarĩ na 1992, hĩndĩ ya 1992 gĩthurano kĩa 1992. Hĩndĩ ĩyo nĩyo yarĩ ya mbere gwĩkĩra term limit ya presidency na atongoria arĩa angĩ matongoragia Kenya. Tukiona atĩ nĩ gwekĩrirwo term limit ya presidency na yarĩ ĩkoniĩ nginya MPs na andũ arĩa angĩ. Unfortunately Itĩna gũteithia mũno tondũ kwarĩ na mĩhĩnga katiba-inĩ ĩyo ĩrĩa yatũmaga president ahote ku impose powers kwĩ parliament kana gũcenjia katiba kwĩongerera period ya gũkorwo nĩwe president. Na nĩkĩo wonire tuoka gwĩ constitution ya Kenya 2010 andũ nĩ marĩ na tũngiuga atĩa shock. Rĩu mareactaga to bad governance. No anyita mareactaga to dictatorship. Makauga tũtikwenda rĩngĩ, tũkwenda watho ũgũtũgirĩrĩria tũtikanakorwo na dictatorship thĩinĩ wa bũrũri witũ. Nĩ yendaga andũ mahote gũkorwo na turnover ya leaders rĩ nĩ iroka na ĩkongerereka nĩgetha gũkorwo na kamweke kandũ kũhota kũrehe value addition, reke tuge value addition kwĩ ũtungata wa Kenya. No makĩria ma hau rĩ nĩkĩ Kenyans mendaga gũkorwo na democracy na nĩ mendaga gũkorwo na
nĩ mendaga kweheria maũndũ marĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo matakenagia Kenyans. Ũndũ ũmwe warĩ ethnicity. Andũ gũkoragwo nĩ mararorwo we wĩ Mũgĩkũyũ, we wĩ Mũjaruo, we wĩ Mũikamba, wĩ Mũkalenjin. Nĩ mendaga kweheria ũndũ ũcio nĩgetha Kenya ĩhote gũkorwo no ĩkorwo na leadership ĩna inclusivity. Gũkoragwo Kenya no na thaa ici rĩ ũngĩrora development ya maũndũ macio rĩ nĩ twĩkĩte wega mũno ta Kenyans tondũ nĩ tũhotete Gĩkũyũ nĩ kĩhotete gwĩtĩkĩra gũtongorio nĩ Mũkalenjin. Ũkona mũndũ wa Ikamba nĩ egwĩtĩkĩra gũtongorio nĩ Mũjaruo. Kana ũkona nginya ministries iria twĩ nacio rĩ kwĩna inclusivity ya atongoria. Rĩu rĩ kĩrĩa kĩngĩkorwo nĩkĩo thĩna thaa ici nĩkĩ? Andũ nĩ marona kwĩna wongereri wa corruption thĩinĩ wa thirikari. Kwĩna wongereri wa mathĩna ma kwaga mawĩra. Kwĩna mathĩna ma andũ gũkorwo tũrarĩ na shareholding thĩinĩ wa Senate ĩrĩa ĩtuĩkĩte Kenya rĩu nĩ ĩrarorwo in terms ya mũrĩma na kũndũ kũngĩ. Ũndũ ũrĩa ũkoniĩ Kenyans thaa ici nĩ atĩrĩrĩ, tũtingĩcoka thutha kũu rĩngĩ. Tondũ nĩwona twanjĩrĩria gũkorwo na longer presidency, tũgũkorwo nĩ tũrahota gũ-sustain mũndũ ũmwe gũkorwo gĩtĩ-inĩ for a long time. Kĩu kĩreka atĩa? Kĩra-sustain andũ gũkorwo na mentality ũrĩa nĩ wang'ania mandĩkaga andũ ma kũndũ kũna, ithuĩ nĩ twatigirwo, nĩ tũmenetwo nĩ thirikari. Nona, rĩu nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa wagĩrĩrĩku wa ũtongoria, wagĩrĩrĩku wa kũ-maintain democracy thĩinĩ wa Kenya, wagĩrĩrĩku wa kũhota president aingĩra ena objective, number one nĩ kũnina corruption, kũnina ethnicity ĩno ĩtũmĩte andũ mamenane, nĩwanyita? Nĩgetha gũkorwo na ũndũ ta ũcio rĩ, andũ nĩ magĩrĩirwo, nĩkĩo wonaga katiba ya create term limit ĩrĩa ĩkĩrĩtwo katiba-inĩ. Such that kũmĩruta thaa ici, according to the constitution, ĩkũbatara procedure ndaihu mũno. Thaa ici nĩ tũraria ũhoro wa kuongerera mĩaka yũke mĩaka 7. Ũngĩrora article 142, article 136, ũrore article ũcige hamwe na provisions cia leadership and integrity. Na ũrore hamwe na conflict of laws article 191. Nĩ ũkũhota kuona kwĩna mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũbuatwo. Na ũrore provision of article 1, article 2, supremacy of the constitution and sovereignty of the people. Yes. Nĩ ũkũhota kuona atĩ no nginya procedure fulani ĩbuatwo nĩgetha tũhote kũgĩkorwo ũndũ ũcio nĩguo ũrendeka mũno nĩ mũingĩ rĩ, no nĩ sawa. No gũgĩkorwo ti ũndũ ũrendeka nĩ mũingĩ rĩ, nĩ ũtigano naguo. Now in this case kwĩna procedure. Number one, gũkorwo na 2/3 majority support in parliament and senate. In the circumstances iria tũrĩ ta Kenya rĩ, I think that is easy. Nĩ mũgwĩtĩkania nani. It's easy. Harĩa tũrĩ. Rĩu as we speak, tondũ nĩ tũronire ũrĩa kũrathire hĩndĩ ĩno ya impeachment ya deputy president Rigathi Gachagua. So it seems like it's very easy. Koguo ĩyo tũtĩkuga nĩ process rigorous. It will take even a night. Sorry to say that. Nĩ kaũndũ ka naihenya. No rĩu rĩ, kwĩna ũndũ wĩtagwo the voice of the people, the sovereignty of the people. Ĩrĩa yũkaga kũhĩtũkĩra article 1. Ĩrĩa ĩra-require mũingĩ no nginya ũkorwo first through the parliament gũkorwo na public participation. No tuma parliament rĩ, procedure ya kerĩ nĩ ĩrĩkũ? Gũkorwo na referendum. Wanyita? Referendum nĩ ĩrĩa twekaga ya BBI na hĩndĩ ya katiba kerũ twabangaga raini tũgakorwo na icungwa na irigũ. Wanyita? Rĩu ĩyo nĩyo rĩu ĩgũkorwo, that's another thing. Kũu no nginya rĩu tũthiĩ referendum. Yes. No rĩu njenga rĩ, niĩ ndĩna kĩũria kĩnene mũno na nĩ ngoretwo ngĩaria very vocally about it. Kenya twĩna mathĩna maingĩ mũno mara affect Kenyans ma kawaida o mũthenya o mũthenya. Tũngĩrora Kenya thaa ici kwĩna mathĩna ma economy. Andũ aingĩ mũno nĩ mainũkĩte, makambuni makahinga wĩra.
kana magatwara biacara ciao kundu kungi tondu taxation ya Kenya nĩ ĩrathiĩ igũrũ mũno. Kwĩna mathĩna ma andũ kwaga wĩra, kwĩna mathĩna ma andũ kwaga basic necessity. Kwĩ kĩndũ gĩtagwo SDG, ũkarora ũkona poverty index nĩ thiĩte igũrũ mũno. Andũ aingĩ nĩ maraingĩra thĩinĩ wa group ĩtagwo poor people. Yes. Nwanyita kũringana na the UN poverty index. Rĩu tũkoria atĩrĩrĩ, Kenya ĩgwĩtĩkĩra tũingĩre referendum at a time when the country nĩ ĩrabatara tukorwo tugiciria economy no ikwagĩra atĩa. Inflation nĩ ithiĩte igũrũ. Value ya ciringi ya Kenya igakorwo nĩ irathiĩ thĩ. Ngiri ĩmwe rĩu ngiri ĩmwe igakorwo exactly. Ithenya rĩa twarĩrĩrie maũndũ marĩa makoniĩ mwananchi wa kawaida rĩ, turatwarwo gĩthũrũri-inĩ kĩ nĩ maũndũ ma gũtinda tũkĩũrania tuongerere kana tũtikongerere. To me, I believe maũndũ maya matibatiĩ gũka thaa ici. Tirĩrĩ mawakiri, nĩ kũrĩkia ndenda tũrĩkie, no mũnjĩtĩkĩrie wiki ĩno ĩngĩgũka tũke tũikare o haha, tondũ ndinaigua ta twarĩkania kaũndũ ndaigua ta tũtanarĩkania wega mũno, especially gaka na tũririkanie andũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mũico gũtwara submissions, memorandum, public hearing, na ũmũthĩ bunge nĩ kũhingũre. Any Kenyan can walk in na neke atia na thia tware mateta make. Uguo nĩ wega Kenyans maumire na maregane na proposal ĩyo. Tondu well process nĩ ndaihu, no nĩ wega a Kenya mathikĩrĩrio. Toguo akiri auga bunge nĩ tũramenya nĩ mekũmĩhĩtũkia tondu nĩ tũronire ũrĩa mareka maũndũ na mekũmĩhĩtũkia na ihenya mũno. No president ndiramenya meciria make. Onokorwo augaga ũũ akĩmina ũũ rĩ, nĩ erĩga kuga such a thought is repugnant. Nĩ erĩga kuga ũguo. Although nĩ tũmuonete rĩu mũno augaga ũũ akĩmina ũngĩ. Ndiũĩ kĩrĩa gĩatũmire etĩkĩrie ona nyamũ ta ĩyo introducewo bunge. Nĩ member wa party yake. Nĩ member wa party yake. Na party yake ĩkĩruta notice ya kuga ndĩra support ki. No nĩ tũrona ĩgĩtindĩkwo ki. No ĩrathiĩ. No ĩrathiĩ. Ĩngĩthiĩ na ĩhĩtũke na 2/3 majority rĩ, ĩtwarĩrwo president rĩ, once he assents, no nginya amĩtũme IEBC. Tondu articles 255, 256, 257 ciaragia ũhoro wa amendment ya constitution. Na 255 ĩna maũndũ 10 ĩheanĩte matangĩamendwo andũ mataikĩtie kura ya referendum. Na ũndũ ũmwe wamo nĩ term ya president, ucio ũngĩ nĩ territory ya Kenya tũngĩenda gũcenjia mĩhaka itũ, ucio ũngĩ nĩ supremacy ya constitution na sovereignty ya andũ, na maũndũ rĩu macio mangĩ maingĩ megiĩ leadership, governance, no marĩa manene nĩ macio mana. Ũguo rĩ, president nĩ constituted IEBC atwarĩrwo bill ĩno tondu bunge nĩ mekũmĩhĩtũkia. Agme assent tondu to me ndĩreciria nĩwe ũime introduce ĩte meciria makwa. Tondu nĩ hinya mũno bill ta ĩyo gũthiĩ parliament through party member waku wĩ party leader ũtarĩ involved. Asante. So president agamĩtwara ku ame assent tondu tũtirĩ na IEBC. Ũguo rĩ, no gĩthiũrũrĩ tũrahũrwo nĩgetha tũriganĩrwo nĩ maũndũ macio wakiri auga. Maũndũ ma bata megiĩ economy marĩa maranyarira bũrũri rĩ, twage kuona. Side shows tukinye 2027 twirwo atĩrĩrĩ, tũtirekire ona tucokie ituĩke marĩkũ maya nĩ ndakena mũnjĩtĩkĩrie wiki ĩno ĩgũka Tuesday tucemania twarĩrĩrie tũthiĩ na mbere na kwarĩrĩria maũndũ maya. Tũrarĩ o haha andũ makiuga cia Adani, rĩu Adani nĩyo ĩna hinya witũ wa thitima. Tũrarĩ o haha tũkĩarĩrĩria cia Adani na airport. Tũtiũĩ rĩu wĩna mũnyaka wĩna kĩremba ũkarathinga arataku ithuĩ tũtarĩ iremba nĩ ũrĩa tũgwĩka. Nĩ ngatho nyingĩ mũno Esther, asante sana Prince. Karibu sana. Ndĩrenda tũkinyĩrie hau tondũ no tũrĩthiĩ igoti-inĩ, timu ya uga waku nayo ĩ tayari mũno gũkorwo ĩgĩtũtwara mwena ũrĩa ũngĩ. Mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai
amũrathime.